Thikũ ĩmwe tu thutha wa aciari anana gũikio ngono kaunti-inĩ ya Embu magĩkwĩrwo kũgimaria ciana cia airĩtu, MCA wa kwamũrwo Cecil Warũĩ ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũndũire, ciana na maiganania mbunge-inĩ ĩyo nĩatanyĩtwo gũtemania mũtaratara wa watho wa kũhĩtana na ciĩko cia kũgimaria ciana cia airĩtu itanatherema makĩria. Tukirudi pale tutaweza kuketi na tutengeneze bill ambalo litaweza kuhakikisha kwamba wale wanachukua hii hatua pia watachukuliwa hatua kulingana na hiyo bill vile itakuwa inahimiza. Kũngĩ nĩ atĩ gĩkundi kĩa atungatĩri kuma kaunti ya Naikuru nĩmeheranĩtie na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrega kũrutwo nĩ kanjũ ya makanitha ya NCCK kũgerera mwandĩki mũnene Reverend Canon Peter Karanja ĩkĩendekithia mogarũrũku ma gĩgatiba nĩguo gũthondeka iturwa cia Prime Minister na anini ake erĩ. Aliongea kwa majukumu yake na NCCK. Sisi kama kanisa Nakuru hapa tuko tayari kuhubiri amani na kuambia wananchi wa Kenya waishi pamoja, maana mwito wetu ni kuhubiri amani na kuhubiri Injili. Nakuo kaunti-inĩ ya Laikipia makĩria ma ciringi mirioni 33 nĩ ihũthĩkĩte kũgũra irio cia mahiũ tani 390 nĩguo kũrũmbũiya mahiũ marĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu mwena wa Laikipia ya rũgũrũ na Laikipia ya irathĩro. Wakati wa kiangazi ng'ombe walikuwa wanaanguka, na ukipea ng'ombe hiyo ng'ombe unaona inainuka kwa siku mbili, ng'ombe imetosha kwenda at least hata kusukuma ifike mahali. Kwa hivyo hiyo hata ilikuwa ndio ilikuwa imetusaidia sana hii chakula ambaye imeletwa na hii National Drought Management, hata ng'ombe wengine wafike hata Mount Kenya, wengine hata waende kwa pahali pengine ambaye ingeweza kupata malisho. Mũthia nĩ atĩ mũcirithania wa igoti inene rĩa Kĩrũgũya Lucy Gĩtarĩ nĩaugĩte cira ũrĩa Martha Wangari Karua ahandĩte igoti-inĩ rĩu akĩregana na ũhotani wa Anne Waigũrũ ta ngavana wa Kĩrĩnyaga ũgatuithanio tarĩki 14 mweri ũyũ. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Kariũki wa Wachira.